Babuloni nĩ yaririkanwo, no ti nĩ tondũ wa wega mũtheri, yaririkanwo nĩ tondũ wa mawaganu. Ngai turekere Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngĩtĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngĩtĩkia wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, Ngai ũgũtũririkana. Nĩ njũĩ marakara maku no marĩhĩrie, no magere ngero, gũtirĩ wĩra matangĩruta. No ũngĩtũririkana Mwathani ona hatarĩ marakara, nĩ ũgũtũrathima. Ngoro citũ reke icanjamũke na ikenio nĩwe, tondũ wĩ Ngai ũiguagĩra andũ ake tha. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai. Wĩ Ngai. O mũndũ nĩ ekũririkanĩrwo wega wake kana ũru wake. Jehova maũru nĩ maingĩ, no Musa oigire mawega nĩ maingĩ. Mũraika wa Ngai oigire mawega ma Musa nĩ maingĩha gũkĩra maũru make. Ithuĩ maũru no maingĩ, methahia no maingĩ, waganu no mũingĩ thĩinĩ witũ. No tũrekere Ngai ũrĩ tha, Ngai ũrĩ hinya. Ndũgatũririkane nĩ tondũ wa methahia maya. Ndaria kĩrathimo na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Methahia maitũ nĩ tũmoĩ, waganu witũ nĩ tũĩ, no tũrekere Ngai. Nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku tũgagũkararia, na nĩkĩo kĩratũma ũririkane Babuloni, nĩ tondũ wa wĩĩ wayo, nĩ tondũ wa mwĩtĩo wa Babuloni. Ngai ũkamĩtharĩkĩra. Ũguo kũririkanwo nĩ maita merĩ, nĩ tondũ wa ũru na nĩ tondũ wa wega. Twahoya tũririkanĩrwo wega no ũtugi waku Ngai, ũtũrekeire mawĩhia na mawaganu maitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩ njũĩ no ngahota na nĩ njĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya no ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Irĩ ingo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩ njũĩ nĩ ngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩ anjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩ ngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Saitani nĩ agaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩa
njui ngatura na Jesu ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire igonda conoko thĩinĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩ njui ngatura na Jesu. Mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩ ũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ aroneneha mũno. Ndĩreciria ũhoro wa hekarũ gũkiuma mũgambo mũnene umĩte gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩa ũthamaki ũkiuga ũhoro nĩ warĩka na ũkiuga ũhoro nĩ wathira ũrĩa uma ho ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngeciria ũhoro wa mũgambo ũyũ na ngeciria ũhoro wa mũraika ũyũ wa mũgwanja. Ũguo rĩ, kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro nĩ hekarũ. Nĩ mĩĩrĩ ĩno ĩraninwo, nĩ mĩĩrĩ ĩno ĩrathengio, ĩno ĩtakenetie Ngai. Nĩ andũ arĩa mataiguĩte watho wa Ngai na makaũrũmĩrĩra. Nĩ andũ arĩa matagocithĩtie Ngai. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Taririkana nĩ ũndũ ũrĩkũ waneka mwega ũngĩenda ũririkanĩrwo. Ta njĩrai, githĩ ndũkuona mũrũ wa ithe witũ Hezekia aigua mũgambo wa atĩ nĩ egũkua kuma kũrĩ Isaia, aigua ũguo nĩ egũkua. Hezekia aigua atĩ nĩ egũkua. Reke tuge oire karamu na ibuku akĩambia gũtara. Mũthenya mũna ngĩka ũndũ mũna ũgĩgũteithia we Ngai. Mũthenya ũcio ũngĩ ngĩka ũndũ mũna ũgĩkũgocithia we Jehova. Mũthenya ũcio ũngĩ ngĩka ũndũ mũna rĩtwa rĩaku rĩkĩambarara. Mũthenya mũna ngiuga ũndũ mũna andũ aku magĩteithĩka. Ũguo na ihinda rĩa igũrũ kũmũririkana rĩ, rĩa mũririkanĩire mawega. Bwana asifiwe sana. Rĩa mũririkanĩire mawega. Toya karamu na karatathi na ũnjigue na ũthikĩrĩrie. Mũthenya mũna ũgĩka ũndũ mũna, twandĩke maũru, tũtikabe kwandĩka mawega, nigetha twĩre Ngai atũririkane na atũiguĩrĩre tha. Mũthenya mũna ũgĩka ũndũ mũna, mũthenya mũna ũgĩka ũndũ mũna, mũthenya mũna ũgĩka ũndũ mũna, ũkĩnyũrũria Ngai, ũgĩcuka andũ a Ngai, ũgĩatũra kanitha wa Ngai. Ona wĩ mũhonoku, kanitha kwanja watũragwo nĩ ahonoki, ndwatũragwo nĩ arebi. Mwathani arogocwo. Mũthenya mũna ũgĩka ũndũ mũna,
Utuike atiriri he maundu mugwanja wikite moru ni moraririkanwo tondu nimo matumite marakara ma Ngai mambaruruke ni moraririkanirwo. This time round tutiraririkanwo ni Ngai ni tondu wa wega uria twikite na gwitikia ni muranyitanira nani na ni murataguka uria ndiroiga. This time round ndenda twandike maundu moru maria marakaritie Ngai. Gicukana ngiganirira kigenyo ngiorota andu a Ngai ngimaririra ngihoya mihianano ngithie kigongona-ini kia Mabali Masetarothu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngikondo muna ngitunya my brother fulana ngitunya my brother mugoda ngimutunya mutumia ngimutunya wandike mothe tamaka ona mo nimegutuma Ngai akuririkane oke kwirihiria ni ugwati. Hezekia mugambo uria aiguire kuma kuri Isaia aiguire wigae ni ugukua. Uguo gikuini gitu Ngai aratulirikanira mawega na mauru. Gikuini gitu waya gukua uririkanitwo ni Ngai ni tondu wa mawega. Waya gukua uririkanitwo ni Ngai agikunina ni tondu wa mauru. Ngai ni aturekere na Ngai atuiguirire tha. Waya kweherio ni Ngai ni tondu wa kugia kanitha wake, ni tondu wa kunyarira andu ake. Mwathani Ngai witoro tuiguirira tha. Babuloni ikiririkanwo igikundio gikombe kia ndibei kia marakara ma Ngai gukierekerio githigithia kinene. Thino ni kundetio waganu na Ngai ni murakaru ni ithuĩ. Ngai ni ona njugaga tuge ni ni uga niwe Ngai ni murakaru ni ni. Ngai ni murakaru ni mundu uria ungi. Oguo githigithia gia thi kiroka niki kiroka ni tondu wa waganu wakwa, kiroka ni tondu wa mahitia na mawaganu makwa. Ngai tuiguirire tha. Muthiro wa ciana uronekana niki, ikuũ itari na kiguni ironekana niki, ikuũ itari nginyu ironekana niki, ni tondu wa mehia na mawaganu makwa. Ngai akirite uguo gitini giake gĩa thamaki agakuruthiriria agakuririkana tu ni tondu wa mawaganu akora no aguthengirie. Ngai chiguirira tha, Ngai akuiguirire tha. Mwathani Ngai witu aroneneha muno. Bwana asifiwe sana. Itura riu inene rigigia tukaja tu ithatu, ona mo matura ma ndurire makimomoka. Itura riu inene ti Babuloni rigikiririkanwo maitho-ini ma Ngai rikundio gikombe kiria ki ndibei iria yawe wa marakara make. Matura makimomoka, matura maria makitwo me matugiru. Nyironire nginya matura matugiru gukiingira mai kuria gwiciragio maria matingicera, magicera utuku magikora andu matura matugiru. Mwathani arogocwo. Matura maria mairigire ona mo makamomoko karigwo wewe nda guthama Silamu-ini uthie matura macio mairigire ukarigwo riwo guthama uthieko tondu namo matura macio mairigire ni magire gwa guthamira tondu muyuro wa mai uyurire kundu guothe. Githigithia gioka gitigucagura matura maya mairigire na maria matari mairigire.
muthiro wa mai woka ndũgũcagũrania, muthiro wa marurume moka ndũgũcagũrania. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũikarage wĩhũgĩte, ũikare wĩhũgĩte. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Toya karamu na ibuku, twandĩke mawega. Tareke ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wa kĩrathi ũgeciria wega wa Moridekai warĩ ũrĩkũ? Wega wa Moridekai warĩ ũrĩkũ? Wega wa Moridekai, ũthikĩrĩrie mũno, arĩ mũndũ wa kĩrathi gĩa thĩ mũno, tũhũthĩre kiugo kĩu hihi by ihinda rĩu tondũ arĩ watchman. No wega wake, matũ make makĩigua, maitho make makĩona marũa mandĩkĩtwo nĩ Hamani ũcio Mũhamadatha atĩ Mũyahudi wothe nĩ ekũninwo. Akĩmenya kũrĩa marũa marĩ, akĩmenya mbeca ũrĩa icokanĩrĩirio cigana, akĩmenya nĩ egũthara tondũ nĩ aiguire rũrĩrĩ rwake rwa Yahudi. Bwana asifiwe sana. Tondũ Hamani ndarĩ na tha. Ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, Hamani ndarĩ na tha, nĩ arĩ na ũru mũno na Ayahudi. Mbara ĩgĩcaca, mbara ĩgĩcaca, mbara ĩkĩneneha. Nĩ tondũ wa mũndũ gwĩtwo Moridekai kũgwa maru-inĩ na gũthaitha Ngai wa igũrũ na kũhoya Ngai ũrĩa we. Ihoya rĩa Moridekai rĩgĩkinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, narĩo igũrũ rĩgĩatha thĩ, mũthamaki akĩũrwo nĩ toro. Ũguo ihoya no rĩagithia thamaki toro. Ihoya gũtirĩ wĩra rĩtangĩruta rĩathĩtwo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki akĩũrwo nĩ toro, kĩambĩrĩria kũguũria failo ya Moridekai ĩgĩkorwo ĩ hau. Ĩgĩkorwo nĩ yaihũrĩtio, nĩ ũrĩa wonaga maũndũ makĩandĩkwo makaigwo failo-inĩ, mawega na maũru. Wega wa Moridekai ũgĩkorwo wĩ thĩinĩ wa failo-inĩ ĩyo, mũthamaki aguũririe. Akĩririkanwo nĩ wega wake. Gĩkuũ gĩkũharĩrĩirio, Ngai nĩ agĩthatagia. Ũngĩmenya na wĩtaũkwo mũno na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ athengagia gĩkuũ. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ atuohagĩra, nĩ atũthambagia na agatũtheria. Tondũ thakame yake nĩ njigũ mũtharaba-inĩ. Hamani nake kũrĩa nĩ njibe araicũhia, nĩ kũharĩrĩria araharĩrĩria gĩkuũ kĩa Moridekai. Kũrĩa thũ iraharĩrĩria gĩkuũ gĩaku, Ngai arothatia gĩkuũ kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa thũ iraharĩrĩria gũthira gwakwa na gĩkuũ gĩakwa, Ngai arothatia maũndũ mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ maikarĩte handũ magĩthatia nginya kĩoneki gĩaku, mendaga gĩkorwo gĩ kĩao. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mũndũ wendaga kĩoneki kĩu na biacara ĩyo yaku, mũruti waku wa wĩra endaga ĩkorwo ĩ yake, tondũ nĩ mũthatia wa kĩoneki. Mũhamadatha arĩ mũthatia wa ihoya rĩa Moridekai. Bwana asifiwe sana. No waririkanwo nĩ igũrũ nĩ tondũ wa ũru na nĩ tondũ wa wega, no nginya ũrĩrĩhwo. Nake Mũhamadatha akĩririkanwo nĩ tondũ wa ũiru wake, akĩririkanwo nĩ tondũ wa wĩĩ wake, akĩririkanwo nĩ tondũ wa mwĩyambarario wake,
akiririkanwo nĩ tondũ wa ũiru wake. Na iririkanĩro nĩ rĩrĩ, gĩkuũ gĩake gĩgĩtangathwo. Bwana asifiwe sana. Nake Mordekai kwambarara gwake gũkĩririkanwo. Ngai nĩ njũĩ ndiĩkaga wega mũtheri. No ndagũthaitha harĩ ngoro njoketie raini-inĩ haha, ndirikanĩra ũtungata, ndirikanĩra wĩra ũyũ. Nĩ tũrutĩte na mwĩtĩo as a family. Nĩ twĩgũthĩte gĩthũri maitho-inĩ maku. Nĩ twagĩte kwarĩria andũ aya na tũkamaga kũmatungata, because we are so and so. Ono cio no ũkũririkanĩrwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ hũrĩirwo thimũ ngaga kuoya. Oni ũrona haha, nĩ njĩrĩte mũndũ ndirĩ wa type yake, nĩ ndingĩgũtungata tondũ ndũrĩ wa type yako. Oni ũrona haha, no ngũririkanĩrwo mũgambo wothe njarĩtie ũtarĩ kĩguni. Nĩ njĩrĩte ngoro ĩhore horera mũrũ ithe witũ na wĩhoke Ngai. Wĩhoke Ngai na weterere Ngai. No ngũririkanĩrwo ũndũ ũcio. Ndiũĩ kana nĩ tũrataũkwo ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Gĩkuũ kĩa Mordekai kĩaharĩrĩirio nĩ mũndũ, no gĩkuũ kĩa Muhammadatha Hamani kĩaharĩrĩirio nĩ Ngai. Gĩkuũ kĩharĩrĩrie nĩ Ngai gĩtithataga, no gĩkuũ kĩharĩrĩrie nĩ mũndũ na gĩkuũ raikĩrio nĩ mũndũ, maũndũ rahũrwo namo nĩ andũ nĩ mathataga. Ngai ũyũ arotũteithia. Ngai ũyũ arotũririkana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ũrogi ũharĩrĩirio nĩ mũndũ nĩ ũthataga na ũgathira kũgerera thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, kũgerera thakame-inĩ theru ya ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Taririkana Mordekai na Hamani marĩ thĩinĩ wa kĩwanja kĩmwe, marĩ thĩinĩ wa nja ĩmwe ya mũthamaki wetagwo Ahasuerusu. Marĩ thĩinĩ wa payroll ĩmwe, walikuwa kwa payroll moja, lakini maoni ni tofauti. No mũkorwo mwĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe na mũndũ no aragwĩciria gũkũraga, areciria gũkũnina, angĩ mareciria gũgũtunya kanitha, angĩ mareciria gũgũtunya nyũmba. No mwĩ gĩkabũ-inĩ gĩkĩ, ona angĩ mũkoragwo mumĩte ndemwe, no makuĩte gũgwĩka ũru. Nĩndaiguĩrĩire bishop ũmwe tha atunyĩtwo kanitha nĩ mũrũ wa nyina haha Gĩthũrai, na agathi naguo. Kĩmwĩra nĩ sawa, ndikũrũa nawe. Bwana asifiwe sana. Agĩũka tũkĩnyitana moko tũkĩhoya. Ngĩmwĩra andũ aya Ngai ti andũ a kũrũĩra, tondũ nĩ agima, onao mena hinya wa gũtua matua marĩa mekwenda. Tũkĩthaitha Ngai mũno. Mũrũ wa nyina ndaiguĩkaga. Me gĩkabũ-inĩ kĩmwe, moimĩte nda-inĩ ĩmwe, ta Hamani na Mordekai, me payroll-inĩ ĩmwe. Na nĩ ihinda nĩrĩakinya rĩa kũririkanwo ta Babuloni ĩkĩririkanwo. Kũrĩ waririkanĩrwo wega-inĩ, kũrĩ waririkanĩrwo ũru-inĩ. Rĩu thĩna nĩ waku. Thĩna nĩ andũ arĩa njiguagĩra tha rĩngĩ nĩ andũ, tondũ wonaga andũ matirataũkwo nĩ Ngai. Tondũ nĩ ũkoraga mwena ũrĩa ũrĩ ũrimũ nĩ warũmĩrĩrwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, mũrĩ nja-inĩ ĩmwe, Hamani na Mordekai, mũrĩ payroll-inĩ ĩmwe, mwĩ telex-inĩ ĩmwe. Hallelujah. Ona NSSF mũrarĩ ũndũ ũmwe na NHIF.
on a pay as you earn, mnalipa the same. Ngai witũ nĩ Ngai. Lakini Hamani agĩtuĩrwo gũkua nĩ tondũ wa ngoro njũru, agĩtuĩrwo gũthira nĩ tondũ wa meciria mathũku, wa gwĩciria kũnina andũ a Ngai, na tiwe wamacokanĩrĩirie, wa gwĩciria kũgarũra andũ a Ngai meciria nĩgetha mamũinamĩrĩre. No ũmwe Gitman marĩ pĩroro-inĩ ĩmwe, to mũrĩhia rĩu githĩ ndarĩ Ahasuerusu, akĩaga kũmũinamĩrĩra, akĩmũtuĩra gĩkuũ. Gĩkuũ gĩothe ũtuĩrĩirwo nĩ mũndũ nĩ gĩathatio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na kĩa Ngai kĩrĩa Ngai atuĩte nĩ tũgũthira nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũiguĩrĩre tha Mwathani tondũ wĩra wa moko maku. Tuone huruma Baba. Bwana asifiwe sana. No mani atĩrĩrĩ, maru-inĩ nĩ kwahotanĩire Moridekai, gũthaithana-inĩ nĩ kwaririkanĩire Moridekai, mahoya-inĩ nĩ aheirwo muoyo wa gũtũũra na akĩheo ũhotani. Saitani ekĩte setup ciake iria ngwĩraga, setup cia daimono, na akarĩkia gwaka gĩthĩnjĩro gĩa gũthĩnja Moridekai. Amen. Bwana asifiwe sana. Na rĩo igũrũ rĩkĩarahuka. Mũthamaki akĩũrwo nĩ tondũ akĩgucia bairo ya andũ aya rĩ, mũndũ ũyũ wagĩrĩire njũragwo nĩ wocimani arĩa marutaga wĩra nao rĩ, tondũ ũndũ ũcio wenda kũraga mũthamaki Ahasuerusu, marutaga wĩra na Moridekai. Moridekai akĩhithũria hitho akĩmenya nĩ ndirĩ mũragani. Andũ a Ngai matiũraganaga, andũ a Ngai matitunyanaga, andũ a Ngai matiaga, andũ a Ngai matihoyaga mĩhianano, akĩmenya nĩ nguga. Ithuĩ tũkũragwo nĩ Ngai nĩ kwaga kwaria ũrĩa tũĩ. Tũkũragwo nĩ Ngai nĩ gũkirio nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Rũrĩrĩ rwitũ kwĩ hĩndĩ ndamwĩrire andũ aitũ, mwaiga muohorerwo Baranaba, nĩ mwoiga ũguo, gũkĩaga gũtaũkĩka kwĩ mũthuri ũndirikanĩria kiugo kĩu ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, o mũndũ menya hena irĩhi. Kũrĩ ũkũrĩhwo aririkanĩtwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũũru ũrĩa ekĩte, arĩhwo irĩhi rĩa ruo. Nĩ kũrĩ ũkũrĩhwo irĩhi rĩa wega na ũtugi wa Ngai, aririkanĩtwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa wega wake. Chaguo nĩ rako. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana ariũ na arĩ ithe witũ. Ngwĩciria nĩtwanyita rĩu ũhoro wa mũndũ kũririkanwo. Nĩtwanyita ũhoro wa Babuloni kũririkanwo. Na Babuloni rĩ nĩtwamĩtaũkwo na njĩra ĩngĩ. Ngai akorwo nĩ agũteithĩtie ũtaũku, Ngai arogũtaũrĩra. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio mũrutaga wĩra nake. Nĩ kũrĩ mũndũ ũhandaga mbegũ njũru wĩra-inĩ, akaheo warning letter rĩa mbere akaheo memo, rĩa kerĩ akaheo warning letter, agathiĩ na mbere na kwĩhia, agathiĩ na mbere na kwĩhia, rĩrĩ akaheo summary dismissal. Na kũheo summary dismissal nĩ kuga ndũrĩ benefits ona ĩmwe ũkũkua thĩinĩ wa kambuni, angĩkorwo nĩ harĩ na agreement ya contract. Bwana asifiwe sana. Makambuni maya manene nĩ kũrĩ mandĩkanaga na contract, kũrĩ andũ makoragwo me permanent and pensionable. Na nĩ ndakwĩrire ona ithuĩ kũrĩa ndarutaga wĩra twakoragwo twĩ permanent and pensionable. Tweraga andũ acibaro niĩ ndiandĩkĩtwo na benjũ. Hallelujah. Ona rĩa tũrutaga wĩra nao nĩ njũĩ me mĩtambo-inĩ ũguo nĩguo tũigaga. Katigwo mwarĩ wa ithe witũ Tirisa na Lucethua. Tuigaga tũtiandĩkĩtwo na benjũ. No waganu wa mũndũ akiragĩrĩrio rĩa mbere kambuni-inĩ na akerwo athiĩ andĩke marũa. Tani marĩa ndanandĩka Mwathani rĩ makũhera. No niĩ kaingĩ ndakĩnyitũkagĩrio thiĩte kũhoera andũ arwaru thibitarĩ mathaa ma wĩra. Ukandĩka dear sir, madam, through the CEO
Chief Executive Officer. Ugakiandika na nigetha uiguirwo harĩ ukandika place on a humanitarian ground. We ukandika githungu gigathira nduri utigathie no ria muico waga kuigua ri uheagwo marua ma kubutwo na hau kambuni-inĩ ĩyo we waheo marua ma kubutwo ri kuri uheagwo marua ma promotion. Uguo niguo thamaki wa Ngai utariĩ. Uguo niguo thamaki wa Ngai witũ utariĩ. Rekei tutikaheo marua ma kũingatwo. Rekei tutikaheo marua ma gũtũingata wĩra-inĩ. Rekei tuherere Ngai. Tondũ Babuloni yaririkanirwo nĩ tondũ wa mwĩtĩo. Yatongoragio nĩ mũthamaki mwĩtĩi Nebukadnezar. Na rigirie wega. Hoya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Elisha na Elijah. Na wĩcirie ũhoro wa ndungata ĩno gwĩtwo Elisha ĩgĩtungata Elijah. Tekĩra Gehazi na hau thutha. Mwathani arogocwo kanitha. Niwekĩra Gehazi na hau thutha. Utungata wa andũ aingĩ nĩ wa Gehazi. He mũndũ ũgũkĩte gwĩkwo deliverance. Egũkĩte na ndũhi, thahabu, nero acoke nacio nĩ mwathi witũ. Agateng'era. We Naamani. Brother Naaman. Akamũrũgamia. We brother Naaman. Brother Naaman. Tondũ kũmũkinyĩra mũkinyĩrĩro enda gũthondeka athiaga akirĩte. Athi yake mwĩtaga. Aririkana thahabu iria ci hau. Aririkana nduhi ĩrĩa ĩ hau. Akimenya kĩhũnio na atoĩ kũhuha. Mũtungatĩri ũyũ gwĩtwo Gehazi. Alikuwa pastor. Mwathani arogocwo. Kana akorwo arĩ apostle, kana akorwo arĩ archbishop. Brother Naaman. Mwathani arogocwo brother Naaman. No amenya nĩ wakĩririkanwo nĩ Ngai na akũhonia. Mwathi wakwa njĩra atĩrĩrĩ. Hallelujah. Ndekũririkanĩte project iria ciĩ makanitha. Rehe ndũhi ici. Akĩaga gũtaũkwo nĩ ihinda rĩtarĩ rĩa kwamũkĩra. Mwathani arogocwo. Nayo ndungata ya Ngai ĩikarĩte o harĩ atoranĩte nake. Ũhinga ũrĩa warĩ na Gehazi ũkĩharũrũkio gĩthira. Ũyũ nĩ Ngai ũtarĩ itherũ. Bwana asifiwe sana. Elisha nake akĩnyiha kũnyiha we. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ atuĩtwo mũrori wa ariũ a nabii na megayaga 55 magathiĩ nguruka-inĩ agĩkora amwe nĩ maguũrĩirio ũhoro wa gũthiĩ kwa mũndũ gwĩtwo Elijah. Nĩ maguũrĩirio kumagara kwa mũndũ gwĩtwo Elijah ti gĩkuũ. Gwendete kuga gĩkuũ no ti gĩkuũ. Nĩ maharĩrĩirio wega gũthiĩ kwa Elijah. Gehazi agĩceracera. Mwathani arogocwo. Ngurubu ya Judea. Mwathani arogocwo. Ngurubu ya Jerusalem. Mwathani arogocwo. Ngurubu ya Gĩtuamba Thathi-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngurubu ya Mũnjeme. Ciarĩ ngurubu nyingĩ cia ariũ a nabii. Magĩkorwo marĩirio na mũgambo ũmwe. Mwathi waku nĩ aroimagara. Mũnene waku nĩ arathiĩ. Aigua ũguo akĩmaka. We ndaguũrĩirio. Agĩteng'era. Athire na voice ya aria nabii. Tondũ nĩamenyaga Ngai nĩ amaragĩria. Akĩririkanwo. Maandĩko ma Ngai moigaga Elijah rĩ ona nĩ arorire Elisha. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra rĩrĩa ũrĩona agĩkiumagara rĩ. Hallelujah. Agĩtigĩrwo nguo yake ya igũrũ ya gĩthii. Arĩ na hinya maita merĩ wake na wa Elisha. Na agĩtungata Ngai wa igũrũ. Akĩrathimirwo.
tondu ni ahoya wahoya Ngai uyu ni egukuigua wakorwo ni uiguaga na ni urajigua uge amen. Bwana asifiwe sana. Wakorwo ni uhandaga mbeu njega ni ukuririkanwo ni Ngai tiga kumaka. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ njũĩ wĩna Ngai mũnene no tambĩrĩria kwandĩka maũru umenye marĩa ũkũhera marĩa ũgũtigana namo tondũ Ngai nĩ egũkũririkana. Either nĩ wega kana nĩ ũru huyu Mungu atakukumbuka. Mwathani arogocwo. Wandĩke marũa ma kũhera na wandĩke nĩ niĩ gĩthire wa nding'ũri. Yours faithfulness. Katwandĩkaga atĩa yours faithful. Nĩndariganĩirwo. Marũa ma kwandĩkwo ũguo ingĩkwandĩkĩra nĩ mega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Menyerera na wĩyũrie atĩrĩrĩ we ũraririkanwo nĩkĩ? Nĩ wega kana nĩ ũru? Ngai tũrekere tondu ũguo noguo gwĩka Mwathani. Na tondu waraga metha we arĩ imeho ũrĩa ũratũcukĩra ta kĩgongona kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngai tũrekere ũtũririkanĩre o wega mũtheri tondu wĩtagwo Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra ariũ na ithe witũ. Haleluya. Ti Babuloni itũra rĩu inene ti Babuloni rĩgĩkĩririkanwo maitho-inĩ ma Ngai rĩkundio gĩkombe kĩrĩa kĩ ndibei ĩrĩa ya wĩĩ wa marakara make. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũyũ Mwathani ndanyũrũragio. Ndiũĩ kana nĩtwanyitanĩra. Ũyũ kwenda kũririkanĩrwo kĩ? Wega kana ũru? Iririkana rĩothe no iririkana. Haleluya. Waririkanwo ngero ĩrĩa ũgerete ũkeherio ũgatwarwo kiri-inĩ. Waririkanwo wega ũrĩa wĩkĩte ũkambarario. Ũyũ Ngai ageka ũndũ akegocithia. Waririkanwo na irumi iria ũrumanaga iria ũrumaga mũthuri guo nacio iria ũrumaga mũtumia waku nacio ũgakĩrorio na kũrĩa ũkũrorio. Tondũ nĩ kũrĩ atumia ahonoki meirumi ndũrũ ta mũcatha. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩtĩkia. Nĩ kũrĩ athuri ahonoki meirumi ndũrũ ta mũcatha. Ndũngĩtĩkia. Wezi ukamini. Ona ũngĩrwo ona ndũngĩtinda ũkĩrwo tondũ ndũngĩtĩkia. Ndũngĩtĩkia ũrĩa ũrerwo. Ai. Wezi ukaambiwa kitu. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ rũu rũrĩmĩ nĩrũgũkirio nĩ Ngai. Icio ciugo nĩ igũkirio nĩ Ngai tondũ no ũkũririkanwo. Rĩu nĩwe ũgũkĩnjĩra ũkwenda kũririkanĩrwo kĩ? Ũkwenda kũririkanĩrwo kĩ wega kana ũru? Na gũtirĩ handũ hatarĩ na mũcara. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga maũndũ no meri marĩa mariho mwakika na muoyo mũndũ ecũranie Jehova na magai meri makũgayania na nĩ akahe mũndũ na ndericukwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ mũkwĩrwo tigo ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru akĩingatwo
kaya kimuiga ata na nderi cukuo tondu Ngai ni Ngai. Maundu no meri riu niwe gugithura tondu mothe ni maitu. Ugai amen. Hallelujah. We ukwenda kuririkanirwo ki? Nawe no nginya woe karamu na karatathi wandike mauru wire Ngai njohera maya ndambiria maya there. Ngai njohera maya ona kugarura kanitha ona kugarura ciathi ugapoji signature. Maundu maria ndina muharia makita muno. Andu maraiya nginya cia mbeca cia ciama makapoji signature. Ngai ni Ngai. We niwe ukulirikanwo niki? Utakumbukwa tu. Nĩũkũririkanwo. Nĩũkũririkanĩrwo ũndũ ũcio ũrenda. Nĩũkũririkanwo. Nĩ wega kana nĩ ũru. Babylon nĩaririkanĩrwo ihinda rĩo rĩakinya. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na ndamuhitha wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai. Rekei tũririkanĩrwo mawega twambarario nĩ Ngai. Na marĩa twĩkĩte na marĩa tunĩte kũrĩa tunĩte maathani 10 ma Ngai, Ngai atũrekere. Kũrĩa tũgerete njĩra itagocithĩtie Ngai atwarane hamwe na ithuĩ tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaigua ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩ, uririkanirwo mawega matheri. Hezekia igua ciugo cia Isaia athikire maundu maria mothe megekite, akiririkanirwo kawega kamwekite. Onawe Ngai arotuma ugie na wega muingi ukuririkanwo. Taririkana kiimba kia Musa thiini wa ibuku ria Juda ligitunyano haria ni muraika wa Ngai na Saitani agiuka, na kwaje Saitani akinyete tene akiambiria kuga kiimba kia Musa ni giakwa, na akiambiriria kwandika. Oya kalamu na karatathi wandike. Wa mbere, kai kwanyu muraika wa Ngai murakaraga, aca tutirakaraga. Muraika wa Ngai, kai kwanyu muraganaga, aca tutiuraganaga. No Saitani aragia na kibase muraika wa Ngai giakomakia. Kotararikana mundu uyu nginya nierirwo ni Ngai uria gwika andu manyue mai agika mugaru. Bwana asifiwe sana. Tondu ni bara eho. Muraika wa Ngai akiuga Ngai mukanie atara maundu manyinyi muno ma Musa. Andu a Ngai matiĩgũmagĩra maundu. Mwathani arogocwo. Andu a Ngai matiĩgũmagĩra maundu. Ndugecirie ati no ndigũmĩre maundu ũguo ũreciria. Bwana asifiwe sana. Mawega make ni maingĩ gũkĩra maũru marĩa mandĩkwo haha. Onawe mawega maku maroingĩha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai onani mawega makwa reke maingĩhe. Onawe mawega maku maingĩhe. Ũririkanwo iririkana rĩa kĩrathimo, no ti iririkana rĩa kũninwo ta Babuloni. Tondu Ngai ameriririkana akĩenda gũthiĩ kũnenina. Hallelujah. Ndario ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai. Ndoiga wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo. Aya nĩ andũ aku marĩithio matungate na ũmamenyerere. Reke mawega maitũ maingĩhe ũtũririkanĩre mo Mwathani. No waganu no mũingĩ thĩinĩ witũ, meciria-inĩ ona ngoro-inĩ ona hekarũ-inĩ ĩno yaku. Na tondu mũraika wa mũgwanja nĩ arũgamĩte athingithie thĩ ĩno yothe na gĩthingithia gũtarĩ kwagĩa kĩngĩ takĩo kuma rĩrĩa kwagĩire andũ thĩ ĩno. Ngai tũririkane mũrumo ũrĩa ũharĩrĩirie kũgĩe we wĩ Ngai, ngwana heni iria ũharĩrĩirie kũgĩe we wĩ Ngai, no tũririkanĩre kwaria kiugo gĩaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho.
ndaria kirathimo kuri andu aria marugamaga na wira uyu aria marugamaga naguo na indo ciao maririkanire undu uyu ndagika-ini na ithaa riri aria mekuruta maririkanire undu uyu ndagika-ini na ithaa riri aria Ngai kigongona kiama megukwihokera indo ciao na megukwihokera guturia maru makugoce Jehova aria megukwihokera mihothi yao icunji cia 10 ciao maciaro ma mbere mao maririkanire undu uyu na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu tohona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witu amurathime na mwike wega ari na reithe witu tukiririkane manthry prayers na turirikane Sunday ngatho majatha-ini uguo twanyitanira hamwe no ngakena na Ngai akurathime na andu aria maroka njatha-ini Ngai amurathime na aria turakihoya na Ngai amurathime nitukubatara kurugama na kigongona giki gia Theophilus TV Theophilus Church na aria mwititwo ni Ngai na aria mutuitwo ituge muhoe riu kwi muthenya utanatuka nduma yagea no ririkane wahoya ni ukwandikirwo warugama mwanya-ini ni ukwandikirwo Ngai amurathime. God bless you. Turagana bino